Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, arutani makoretwo marĩ barabara-inĩ mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia ũrĩa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA ũtaramaguna. Mĩrũrũngano ĩno yũkĩte rĩrĩ kwĩna riboti cia atĩ ona aruti a wĩra a mũingĩ marĩ gĩtangĩko-inĩ gĩkĩ na angĩ nĩ mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ nĩ kũremererwo nĩ marĩhi. No President William Ruto kĩgomano-inĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ ofici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Gigiri nĩ ateanĩirie makaya ma arutani na aruti wĩra a mũingĩ akĩnyitĩrĩra atĩ matirĩ matungatwo wega nĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ ta harĩa SHA ĩmaigĩte. If you ask teachers today in Kenya, they were limited to 900 hospitals. Today, because we changed the system, they have access to 6,000, close to 7,000 hospitals. They no longer have restrictions on which hospital they can go to. They used to have access to only one level 6 hospital. Today, they have access to all level 6 hospitals. President anyitĩrĩire atĩ mbwĩrĩ ĩroima mũbango-inĩ wa SHA ĩrathugundwo nĩ ahũri a biacara arĩa mogomagia mĩbango ya tene nĩguo mone baita na thutha wa mĩberethi yao kũhingwo nĩ SHA maraharĩha andũ amwe mathondeke mathĩna matarĩ ho. On teachers alone, we used to spend $200 million every year. Today, we're spending $140 million. We have saved $60 million. The fellows who used to make the $60 million are the ones sponsoring the headline because they have lost business. Right? So this is the kind of resistance you go through when you make the changes that create impact. Ataaramu ũgima wa mwĩrĩ kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte atĩ ihinda nĩ ikinyu Afrika ĩtige kũrora igũrũ na gũkaĩra mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩguo marũnge rũhonge rũrũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩnyitĩrĩra atĩ ihinda nĩ ikinyu wĩigithia ũrĩa wagĩrĩire sekta-inĩ ĩno ũkinyanĩrio nĩ mabũrũri na honge cia gĩtarũ gĩkĩ. Help is not a privilege, it is a right. And it is a prerequisite for everything else we are trying to build. And we cannot sustain economic growth on a continent where health systems are chronically underfunded and undervalued. There is no prosperity without health and no security without a resilient health system. Investment in health is not a charity. It is insurance for our shared future. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.